we uigue na ni wega uthikiririe rugano ruru o ringi wega ati bururi wa Kenya riu ni urencurania andu aria maranyitana kia hinya makahakurwo iretwo chemical castration. Hari kamiti ya hairwo wira ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ya kuhurana na ciiko cia unyamarania igitongorio ni uria wari mucirithania munini wa mucirithania munene Nancy Barasa. Na kamiti no kurerikana ni yendekithitie icunjĩ imwe cia watho wigie kuhurana na ciiko cia unyamarania Sexual Offences Act, watho uria wendekithitio ni Njoki wa Ndung'u ari mubunge wa kwamurwo riu na mucirithania igoti-ini ria Supreme hakorwo hagikirwo gicunjĩ kiria gikwendekithia andu aria maranyitana kia hinya makahakurwo ciha karatathi-ini gaka ga 12 ndiwe we kuga atia na ndiwe na wateteri a ihoto cia o mundu mekuga atia. Shesheni hakuhe nawe.